ina inya na cio ciugo ikauga atiri nake Jehova akimwira atiri nie mwene ne nie gutwarana nawe na ne gatuma muone uhotani. Nie mwene ne nie gutwarana nawe na ne gatuma muone uhuruko. Praise and worship. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngeithia yugo mwathani arogocwo. Amen. Tukwenda kwambiriria kuinira Ngai na njira ya kuhurira mwathani ruhi. Amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Ngai wa matuine ne wabara
worship your holy name, King of all glory. Nitoje we nimo nene. Niwagirire Jesu. Rito lyaku mwathani ryagire ni kuwabara. We give you the praise.
bereria na kirekiro mwathani nitukuonete Jehova na tukona utugi waku ugitwarana na ithuĩ Mũrungu mwega niturakwambararia ni undu wonene waku rucini rwega Mũrungu mwega niwe watumbire na muhiano waku tukwendage na tukwambararagia Mũrungu mwega we wathanaga no tatu mutheru na ciũmbe inya cirĩ muoyo we uthiũrũrũkĩirio nĩ athuri 28 na mbũtũ ciothe cia ita na mbũtũ ciothe cia igũrũ cikiuga guthera guthera niwe mwathani Mũrungu niturakwambararia na tugakugoca rucini rwega ni tondu wonene waku mwathani ni utwendete na nikio twiho rucini rwega ati kuma rĩrĩa tukomete itanda-inĩ mwathani ni ũrĩkirie gũtũringaringa ũmwe witũ mwathani na warĩkia gũtũkĩria Mũrungu mwega ni thengio nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa muoyo rucini rwega ni turakwambararia na tugakugoca Jehova ni turakwambararia ni ũndũ wa ũrĩa we arĩ mũnene we wombire thĩ na igũrũ na ndĩrĩ ciothe cirĩ kuo mwathani ũkĩũmba irĩma ũkĩũmba mwathani mĩkuru ona ũgĩtuĩka wa gũtũmba tũhana tawe mwathani na twatuĩka kwĩhia Jehova ũgĩtũhe mũrũ waku wa mũmwe mwathani witũ atũkuĩre nĩ ũndũ wa mehia maitũ mwathani na nĩgetha wendi waku akĩambĩrĩria mwathani ũkorwo ho atĩ nĩ tũgatuĩka ngai ũthamaki wa igũrũ mwathani nĩ tũrakĩhotwo nĩ wendo waku rũcinĩ mwega Mũrungu mwega nĩ thengio mwathani marĩa ũtwĩkĩire mwathani ona ũtwĩkĩire manene ũguo mwathani tũthiĩte na mbere na gwĩka maũndũ matangĩgũkenia Mũrungu mwega tũrahoya ũtuĩke wa gũtuohera watũrora wĩ igũrũ mwathani ũrona andũ metukanĩte na mehia mwathani nĩ twagĩte gwĩka maũndũ marĩa twĩrĩte twĩke mwathani nĩ twĩkĩte mangĩ ũtũkanĩtie mwathani tũkĩrĩa na tũgĩciria na tũgĩthugunda na ngoro citũ mwathani wonete andũ mena mehia mwathani nĩ tuoka mbere-inĩ yaku gũkũhoya tũtuĩke wa gũtuohera mwathani na nĩ amu nĩ ũtwĩrĩte atĩ tũgĩkanahera mehia mwathani ũgatũtheria ugatwĩra mehia maitũ magĩkorwo matunetaga karako Mũrungu mwega ugatũtheria tũhane ira kana guoya wa ng'ondu Jehova na tondũ nĩ ũtwĩrĩte mwathani ũrĩtuhagĩra mehia maitũ nĩkĩo twahera mbere-inĩ yaku mwathani na nĩgetha ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra igongona ritũ mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mwathani maũndũ marĩa mangĩgiria mwathani ũtwĩtĩkĩrĩke harĩ we maũndũ marĩa mwathani igongona rĩrĩ rĩgĩtũma rĩrege gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we mwathani tuĩka wa gũtũtheria mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho mwathani maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire mwathani na tũrĩa mũini wa rwĩmbo arainire araiga haijakuwa rahisi ni wewe umetubeba na mkono wako Mungu kuma rĩrĩa mwathani mwaka ũyũ wambĩrĩirie nginya rĩu mwathani tũkinyĩte December Jehova mwathani ũtũkuĩte na guoko gwaku mwathani ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ imwe Jehova ona tũtangĩmenya mwathani nĩ ũkoretwo hamwe nawe mwathani maũndũ marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa 2021 yakinyire nginya rĩu mwathani tiga niwe mwathani tũngĩrĩ kũhoteka tiga nĩ hinya waku ũkorwo igũrũ ritũ mwathani tũngĩrĩ agũkuona ngoro mwathani no nĩ amu nĩ ũtwĩrĩte mwathani tũkũmenyithagie mabataro maitũ ũgatwĩra mwathani tũtigatangĩke ngoro mwathani no tũkwĩrage marĩa mothe twĩnamo mwathani ugatwĩra mwathani mĩrigo ya ritũha mwathani tũkũrehere mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtũkuĩra Jehova nĩkĩo mwathani twĩho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩkĩo mwathani ũtuĩkĩte wa gũtũkuo na kĩndaya ya mwathani maũndũ matũtuĩka ma gũtũgĩtĩra hinya Jehova nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho Mũrungu mwega nĩ tũrarehe family citũ mbere-inĩ yaku Jehova we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa families Mũrungu mwega nĩ tũrarehe family iria mwathani wambĩrĩirie Jehova tukahoera families mwathani maũndũ marĩa maroneka kwĩ families mwathani tũrahoya ũtuĩke wa kũcokia wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria mwathani tukahoya mwathani atuĩke wa kũrathima families mwathani gĩkeno gĩaku nĩ atĩ families tuĩke cia gũthiĩ na mbere mwathani njũragano iria ciĩkuo mĩciĩ-inĩ mwathani ona maũndũ marahappen matagĩrĩire mwathani tuĩka wa gũtũiguĩra tha mwathani tukaririkana ciana iria ũtũhete mwathani tugacokia ngatho nĩ ũndũ wacio Jehova imwe ciana nyinyi ona itangĩmenya maũndũ marĩa marahanĩka Jehova tuĩka wa kũmarathima o mũndũ rita rĩake mwathani twĩna ingĩ ci mathukuru-inĩ mwathani ma primary na ma secondary mwathani tuĩka wa gũkorwo hamwe nao arĩa mwathani me secondary mwathani marakorwo na maũndũ ma mĩgomo na ma mĩaki mwathani tũrahoya hinya waku mũtheru ũtuĩke wa kũrathima ciana ici citũ mwathani tũraregana na maroho marĩa menamo ma kũgoma na ma mĩaki Jehova mwathani tuĩka wa kũmeka wega mwathani tuĩka wa kũmarora na mekũu marĩ thukuru mwathani tuĩka wa gũkoragwo hamwe nao mwathani nĩkĩo nĩ tũraregana na roho wa mĩaki na wa mĩgomo na tũgatĩkia atĩ mwathani no megũtuĩka gũthoma na tamu no ĩgũtuĩka ya gũthira mwathani wakorwo hamwe nao mwathani twĩna angĩ mwathani ma colleges na ma universities Jehova o harĩa mwathani marĩ tuĩka wa kũmarathima na kũmeka wega magĩthoma mwathani maririkane mwathani na nĩgetha ona rĩrĩa me haraihu na aciari ao mwathani
utwikage Ngai wao na makuririkanaga na makumenyage Mwathani na makoro Mwathani megwatanĩtie na wendo waku Jehova. Arĩa nao marĩkĩtie Mwathani nĩ maretha mawĩra Jehova, we niwe mũheani. Utwĩraga indo ciothe nĩ ciaku Mwathani, watona thĩ na igũrũ ciothe nĩ ciaku Jehova. Ona mawĩra Mwathani no gũtuĩka wa kũmahe Mwathani. Nĩ amu twĩrĩte tũkũmenyithagie mabataro maitũ Mwathani, we nĩ ũrĩ mahingagia Mũrungu mwega. Arĩa maretha na spouses Mwathani, life partners Mwathani, twĩka wa kũmahere maganĩrĩirwo nao Mwathani, na nĩgetha families twĩke cia gũthiĩ na mbere Mwathani, o ta ũrĩa we wendete Mũrungu mwega. Tũkaririkana Mwathani ona arĩa Mwathani magĩte mwĩhoko nĩ ũndũ wa maũndũ marathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ Mwathani. Ingĩ ciana citũ Mwathani ciĩnyitithanĩtie na maũndũ ma kũnyua drugs na maũndũ mangĩ matagĩrĩire Mwathani, we Mũrungu mwega nĩwe gũtuĩka wa kũmakũra mĩnyororo-inĩ yo Jehova. Nĩ amu gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Ciana citũ Mwathani tũcirehete na tũgacionia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Mwathani tuĩka wa gũciruta kũrĩa Mwathani mathiĩte na njĩra iria citagĩrĩire Mwathani, njĩra iria matwarĩtwo nĩ peer pressure Mwathani, tuĩka wa kũmaruta kuo Mwathani nĩgetha tuĩke wa kũgwatanĩra hamwe nao Mwathani. Nĩ amu nĩ ũtwĩrĩte ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ na ciana citũ Mwathani, na tũkwenda ũkanegwatĩra hamwe nao Mwathani. Meke wega Mwathani o mamenyerere Mũrungu mwega. Tũkaririkana bũrũri witũ Mwathani rũcinĩ rwega. Bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri wendete Mwathani, nĩ bũrũri wĩ at your heart Mwathani, tuĩka wa kũmenyerera Mwathani. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa peace ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩprevail Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova. No na rĩu Mwathani tũkinyĩte hĩndĩ ya campaigns Mwathani, tũrahoya ũtuĩke wa kũrathima Mwathani. Ũtwĩraga atongoria ega Mwathani maimaga kũrĩ we Mwathani. Nĩ tũĩ by the end of the year 2022 Mwathani, we nĩ ũgatũhe atongoria arĩa magĩrĩire Mwathani. Tũrakĩhoya Mwathani thayũ na waraganu hĩndĩ ĩno mareka campaign Mwathani, na tũkahoya Mwathani atĩ arĩa marahoya ite Mwathani matuĩke gũgwĩtĩkia na gũkwĩhoka Mwathani. Tũgakĩregana na njĩra iria mageraga citarĩ ciana gwaku Mwathani, maũndũ marĩa menyitithanagia namo na mahinya mangĩ matarĩ mana gwaku Mwathani. Tũkaregana na maũndũ macio mothe Mwathani, tũgetĩkia atĩ nĩ megũgwĩtĩkia tondũ we nĩwe ũheanaga ite icio Mwathani, na nĩwe ũitagĩrĩria atongoria maguta kuma kũu gwaku matu-inĩ Mwathani. Tũkahoera president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ na mũnyinyi wake na arĩa othe marathana nao Mwathani, tuĩka wa kũmahe ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mũrungu mwega, na nĩgetha atĩ mamenyage hingo ciothe wĩra ũrĩa mararuta Mwathani we mekũrutĩra Mwathani. Ona arĩa marahoya ite Mwathani, maũndũ marĩa mekwĩrĩra andũ arĩa mekũmahe ite Mwathani, atĩ matuĩke gũkinyanĩria Mwathani tondũ nĩ ũkamoria ciũria Mwathani. Maũndũ marĩa mehĩtaga namo Mwathani nĩ magatuĩka gũturia iru rĩmwe gwaku Mũrungu mwega, na matuĩke kuga maũndũ marĩa mekĩire andũ aku Mũrungu mwega. Tũkaririkana kanitha waku Mwathani, kanitha ũrĩa wagũrire na thakame yaku mũtharaba igũrũ Mũrungu mwega. Tuĩka wa kũrathima kanitha wa kũndũ guothe ũrĩa ũkũhoyaga no mana ũthingu Mwathani. Tuĩka wa kũrathima andũ arĩa othe mainamĩtie mothiũ maku makanitha-inĩ matiganĩte Mwathani magĩkũhoya, ona arĩa me rungu wa mĩtĩ na kũndũ gũtiganĩte Mũrungu mwega. Tũkaririkana ũyũ witũ wa Presbyterian Mũrungu mwega, tũkahoya kuma Mwathani General Assembly Mwathani, arĩa ũhete mawĩra kũu Mwathani matuĩke gũtũtungatĩra Mũrungu mwega. Tuĩka wa kũmahe hinya Mwathani wa kũrutaga mawĩra macio. Tukaririkana othe nginya gũkũ gwitũ Mwathani Thika Town Church Mwathani. Tukaririkana wa Reverend JK Mwathani na family yake, tuĩka wa kũmwĩka wega Mwathani na kũmũrathimaga Mwathani. Rĩrĩa gũthiĩ gũtambia ngumo yaku na kũhunjia injiri yaku Mwathani, tuĩka wa kũmuongagĩrĩra hinya Mũrungu mwega. Tuĩka wa gũtũranaga nake na kũmwĩka wega hingo ciothe. Ona family yake Mwathani mĩririkane Jehova. Rĩrĩa Mwathani Reverend arĩkoragwo imagarĩte Mwathani na agathiĩ, tuĩka wa kũmaroraga, tuĩka ithiĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake Mwathani. Tukaririkana all the elders Mwathani a kanitha ũyũ Mũrungu mwega, maheage hinya Mwathani, makiumagara Mwathani kũruta wĩra ũrĩa ũmahete Mwathani, tuĩka wa kũmarathimaga. Tukaririkana deacons na tukaririkana members othe Mwathani arĩa menyitithanĩtie na kanitha ũyũ wa Thika Town Church Mwathani, mekage wega Mũrungu mwega, marathimage Mwathani. Rĩrĩa Mwathani marehe mabataro mao mbere-inĩ yaku Mũrungu mwega rĩ, tuĩka wa kũmaiguaga. Rĩrĩa Mwathani makũrora Mwathani magũcũthĩrĩria, tuĩka wa kũmahingagĩria na kũmeka wega Mũrungu mwega. Tũrahoera Mwathani ũrĩa ũkũrũgama nĩgetha aheane kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, tuĩka Mwathani wa kũmũtũmĩra ta coro waku Mũrungu mwega, tuĩka wa kũmwĩka wega Mũrungu mwega, tuĩka wa kũmũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Nacio ngoro citũ Mwathani cihe handũ na nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani kĩone ha gũikara. Tũhe ngoro njororo ta nyama Mwathani, nĩgetha kiugo gĩaku gĩoka Mwathani tũtuĩke gwĩka ta ũrĩa gĩkwenda tuĩke Mwathani, na no tũrĩkũgocaga na tũgakwambararia Mũrungu mwega. Tũraririkana andũ angĩ marwarĩte Mwathani,
in our midst no korwo mundu mwathani uraturwo ni mwiri mwathani family ini citu na kuria mwathani tuikaraga angi marwarite Jehova ona angi maritwa manene ndagitari matukite ya ku pronounce na andu maku magatuika kuorwo ni hinya Murungu mwega we niwe Jehova Rafa we niwe muhonania you are the great physician o Lord tuika wa kumaiguira tha mwathani ni tuwe gutiri undu kuremaga mwathani tuika wa kumaiguira tha we niwe tuikite wa ngimahonia mirimo yao mwathani o haria mundu haramutura mwathani regardless ya kuria mwathani kururu kuratura mundu mwathani regardless ya maritwa manene mirimo iragwetwo ni ndagitari mwathani tuika wa kumeka wega na kumahonia Murungu mwega ona ngi mwathani family cio cirwarite nao magatuika kurwo ni hinya mwathani makarwaria makahana ona ota marwarite mwathani tuika wa kumarathima mwathani tuika wa kumahe na resources zile cirendekana mwathani hinda-ini riri no tuike wa kumeka wega angi mwathani mehereirwo ni arata o mwathani endu wao mwathani ona magatuika ngoro ciao kuinama Murungu mwega tuika wa kumahe thayo waku we niwe Jehova Shalom munene wa thayo Murungu mwega rucini mwega turamahoera ati tuike wa kumaigana tu utuike wa kumahe thayo raumanite na kuri we mwathani na nigetha matuike gucokerwo ni hinya mwathani na matuike gucuthiriria o wega turume Murungu mwega turaririkana mwathani ayo othe mwathani utuike wa kumeka wega tukaririkana angi mwathani memba biacara-ini Jehova biacara cituikite cia guthie the mwathani ona angi me urimi-ini mwathani urimi utuikite wa kugia na hinya mwathani tuika wa kumaririkana mwathani o ndu uria umwe witu ekaga mwathani uria tuika wa kurehe mugate wa o muthenya we wira wa kwandikwo kana wa kwiyandika mwathani we mabiacara mwathani ona me urimi mwathani tuika wa guturathimira Murungu mwega uguo niguo tukire gukwira ati tuike wa gutuika wega utuike wa gutuongerera hinya mwathani utuike wa korwo hamwe na ithuĩ mwathani nĩ tũraĩ kũgoca na tũgakwambararia mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ tũkire kũigua kiugo gĩaku mwathani na nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩwe mwathani nĩ maingĩ tũngĩkwĩra Murungu mwega na mothe ũtwĩraga nĩ ũmoĩ utwiraga mwathani ona ithuĩ ucanĩte marĩtwa maitũ mwathani rũhĩ-inĩ rwaku na nĩ ũĩ maũndũ marĩa matũbatarĩtie mwathani nĩ tũragĩkũhoya marĩa mothe matũbatarĩtie mwathani ona marĩa mahoyo nĩ enda waku gĩikaro-inĩ gĩkĩ Murungu mwega atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhingĩria nĩ ũgũtuĩka wa gũtuĩka o tũrĩa tũkwenda mwathani no nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrathima kiumia gĩkĩ mbere itũ mwathani tũretiganĩria harĩ we tũkenda gũtwarana nawe mwathani tũkenda gũkorwo hamwe nawe mwathani tũkiumagara na tũgĩcoka mwathani tuĩka ithuĩro na ihũndũkĩro ritũ tuĩka wa gũtũrathima mwathani tugithima maundu matiganite mwathani no tuike wa gutumenyerera na twakinyeria kiumia kingi mwathani no tugakugosha na tukwambararira na tuge ni wagiriire twakuhoya na macio mwathani tukimenya ni maingi megoro-ini citu na mothe ni umoina ni ugutuhingiria oritwe-ini riaku na ria muruguo Jesu Kristo mwathani witu twahoya ithe witu ri iguru uthamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o taria wikagwo kuu iguru tuyo muthiri citu cia bigana na utohere mehia maitu o turithi tuhagera na matwihagia na nduga tutare mageria-ini no gutuhonokia rituhonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Negwenda gutwarana nawe negwenda gutwarana nawe ngoro yakwa ihone hau tukinyite na tukagoca ritwa riake ihinda riri ndirenda kuhe Elder Esther nigetha ahoere ciana citu ciana ciuke mbere tukiumburaga uria twitikitie twana watoto kujani. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo.
njĩtagwo Esther Kibara, nĩ honokete kĩroko kĩega. Yesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Watoto tukuje. Tuweka distance. Yesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana wekererwo wĩtĩkio, tuwekewe imani ya mitume. Kanisa, naomba tusimame nigetha tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Toto tunaomba, tufunge macho. Jehova Ngai, nĩtũroka mbere yaku kĩroko kĩega kwambararia na tũkiuga nĩwagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kĩroko kĩega nĩtũrakwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa ciana ici cirĩ mbere itũ. Jehova Ngai, ona angĩ marĩ mũciĩ-inĩ Jehova, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kũmamenyerera wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte Mwathani. Makoretwo magĩthiĩ thukuru na magacoka, makoretwo magĩthaka mathako marĩa ciana ithakaga Jehova Ngai, no we ũgatuĩka wa kũmagitĩra na wa kũmamenyerera. Nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa aciari arĩa monete nĩ kwagĩrĩire Mwathani, na nĩgetha marehe ciana ici kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. Thengio nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mokĩte nĩgetha mahandwo mbegũ yaku Mwathani, mbegũ ya kiugo gĩaku Jehova Ngai. Mbegũ yarĩkia kũhandwo Mwathani ndĩrĩ hĩndĩ ĩkauma thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ona rĩrĩa makagimara Mwathani, ona mangĩgacemania na mogwati marĩkũ, Jehova Ngai, kiugo gĩaku no gĩgakorwo kĩmarũmĩrĩire na gĩkĩaragĩria mĩtũrĩre yao na ngoro ciao Jehova Ngai. Nĩkĩo mahinda-inĩ maya tũramarehe moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩhoya Ngai ũtuĩke wa kũmamenyerera Mwathani, ũmagitĩre kũrĩ mogwati marĩa mothe mangĩcemania nao Mwathani. Rĩrĩa marĩ mũciĩ-inĩ Mwathani, ũmagitĩre Jehova Ngai. Rĩrĩa marathiĩ thukuru magĩcokaga Mwathani, ũmagitĩre. Na rĩrĩa marathaka Mwathani, ũtuĩke wa kũmagitĩra Mwathani. Magitĩre kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩmenya mena maũndũ mamabangĩire maũndũ matarĩ mega, ona arĩa mangĩkorwo matiramamenya Mwathani, magitĩre kumanagia nao Mwathani. Twamarehe moko-inĩ maku tũkĩmenya ciana ici nĩ ũcirathimĩte na iheo nyingĩ Mwathani. Tũrahoya nĩ ũndũ wa iheo iria ũmahete Ngai, ũtuĩke wa gũcitheremia Mwathani, na nĩgetha macirutithie wĩra magĩthiĩ na mbere na gũkũra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũrahoya Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ciana ici ingĩkorwo ikĩbatara Mwathani, atĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũ-provide thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩgũcokagĩria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mahinda marĩa megũthiĩ kũrutwo kiugo gĩaku Mwathani. Jehova Ngai, tũrahoya o ũndũ ũmwe, ciana ici kiugo kĩrĩa igũthiĩ kũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa gũtungata ngoro ciao Mwathani, gĩtuĩke gĩa gũtungatĩra ona mĩtũrĩre yao Jehova Ngai. Na nĩgetha Mwathani makũre ciana ici cikĩendagwo nĩwe ona makĩendagwo nĩ andũ Mwathani. Na rĩrĩa maumagara makonekaga nĩ ciana tofauti ciĩna ũndũ ngũrani na iria ingĩ Jehova Ngai. Twamarekereria moko-inĩ maku Mwathani, ona magĩthiĩ nĩ tondũ wa arutani arĩa megũkorwo menao Mwathani, mahe ngwatanĩro njega nao Mwathani. Ona arutani acio magĩthiĩ na mbere gũtungatĩra ciana ici, twahoya kĩrathimo igũrũ rĩao na mĩciĩ yao na mawĩra marĩa marutaga. Meke wega Jehova Ngai na ũtuĩke wa kũmarathima. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen.
nĩ thengio. Ciana igĩthiĩ church school nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgatha Ngai na kũgoca Mwathani na mĩgambo itũ, na twĩna ikundi igĩrĩ iria ikũina, twambĩrĩrio nĩ kwaya, tũcoke tũcokererwo nĩ district ya Baraka.
Mwathani agocwo no tuthiite wega ihinda riri tugwita karani witu wa LCC na nigetha atwanirire maundu maria me mbere itu. Mwathani witu agocwo, Ngai akumio, happy Jamhuri Day. Nituraririkana umuthi ni thiguku. Mwathani agocwo na nganita aingi itu mathire Uhuru Gardens no nitugucokeria Ngai ngatho ni aria tukire thiini wa nyumba ya Mwathani na nigetha turathimwo. Ngai witu agocwo. Nitukumwamukira thiini wa githomo giki gitu gia keri, tukugoca Ngai ni gutuhe kanya na kahinda ga guka thiini wa nyumba yake na nigetha tumugoce. Ritwa riakwa ni Roslyn Wangari wa Gacoka. Kristo ni Mwathani thiini wa muoyo wakwa, ni anjikite wega, ndugamite ciiraniro-ini ciake ni tondu ni ciama na ni cia gutura na nicio citukinyithitie ha tukinyite, na no kionanie ndugamite ha ni tondu wa utugi wa Mwathani. Ngai witu agocwo. Ni turakena ni tondu twi thiini wa Christmas riu, ni tuigirite thiini wa mweri wa Christmas na nitugucokeria Ngai ngatho ni tondu na kwaya matuinira maturirikania horo wa Christmas. Baraka district matwira hari no mwoguritie tutembe thiini wa muhiriga wa Daudi. Ngai witu agocwo. Tuhurira ikundi icio ciothe ruhi ona praise and worship ni tondu wa gututongoria thiini wa kugoca Mwathani na kwambararia ritwa ria Mwathani. Ngai witu agocwo. Ni nguria kana hi muthenya wa umuthi twina mundu tucereire rita ria mbere, ni hindi yaku ya mbere guthoma na ithwe thiini wa TTC Thika Town Church. Nduri wathoma na ithwe hindi ingi tukuya kanya gaka guku welcome. Koguo hari uri ni ngikuria rugame na gitio muno nigetha tucokerie Ngai ngatho hamwe nawe. Thank you. Twina ageni marikuo muthenya wa umuthi tumahurira ruhi. Thank you ni tondu wa guka. Tukuria kwaya matu welcome ageni. Ashas magithie na mbere na kumahe card nigetha maigwe ni manyititwo ageni. Thank you muno kwaya, tuhurira Ngai ruhi. Thengi ageni aitu ni tondu wa guka muthenya wa umuthi he kadi mwaheo. Kadi iyo ina handu ungiandika ritwa riaku na kuria umite nigetha tukumenye wega. He mundu gukuhurira thimu na namba ciaku cia thimu no wikire hau na nigetha tuhote gugukinyira. Angikorwo gukite gutucerera ugikana coka kuria thomaga ugatwara ngeithi citu na uria ukire ni tondu no ende nyumba ino itwike nyumba yake ya ihoero twamunyita ugeni na he mundu gukwariria nigetha kuonereria njira ya uria ungithoma na ithwe. Thiini wa manirira maitu PCMF niratwanirira negaturirikania ati mena harambe mweri 3 wa ere mwaka-ini uyu turoka wa 2022. Ino ni kugerera project ile tuli nayo ya ablution block. PCMF niyo mara spearhead program weyo no ni maraturingiriria ithuothe ta kanitha turi part ya project iyo, na kwoguo ni wega kunyitanira turi ithuothe nigetha undu ucio tuike wa gukinyanira wega, na ni marahoya kiria giothe tukuheana ni tondu wa project ya ablution block. Tutume mbeca citu aria tugutuma mbeca thiini wa paybill ya kanitha niyo 829280
na wona watũma thĩinĩ wa paybill ũtũme namba ũkorwo treasurer wa PCMF, namba yake nĩ 07 27 444 7 9 0727 444 799 o tũgĩthiaga na mbere na kũhoera ũndũ ũcio nĩgetha Ngai atuĩke wa kũkinyanĩria. Mwathani twagocwo. Nĩ tũrorio tondũ twĩ thĩinĩ wa kahinda ga Christmas, tũheane iheo citũ kana tũheane indo citũ kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩbatara thĩinĩ wa Christmas, kũrĩ andũ mangĩkorwo matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gũ-celebrate Christmas ĩno, na kwoguo kwĩna appeal atĩ ũngĩigua nĩ ũkwenda gũ-share Christmas na mũndũ tũramenya ndarĩ na gĩa kũrĩa na ndarĩ na gĩa kwĩhumba, no tũheane indo citũ ta ũrĩa tũheanaga. Nĩ tũheanaga dry food, ona nĩ tũrutaga mbeca, na mbeca iria tũngĩruta still tũgũtũmĩra paybill ya kanitha, account number ĩkorwo a Christmas gift, na Ngai witũ no egũtũrathima tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Mũthenya wa Sunday mweri 19 gĩthomo gitũ gĩgatongorio nĩ youth na wakwaya, nĩ tondũ mũthenya ũcio tũgakorwo na kĩrĩa youth metaga Christmas cantata, ĩrĩa ĩgakorwo kwaya ĩgĩtũhe Christmas carols, na youth magĩka drama na makiuga poems na magĩka maũndũ mangĩ, no ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ na ũhoro wa gũtũma ũhoro ũcio ũrikĩre thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũthenya ũcio wa Sunday tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe kĩrĩa gĩkambĩrĩria thaa 2:15, arĩ just one service. Kwoguo arĩa tũkaga thĩinĩ wa service ya kerĩ mũnyite wega, tũgakorwo na service ĩmwe ĩkambĩrĩria thaa 2:15, na mũthenya ũcio after gĩthomo nĩkuo tũgakorwo na AGM witũ. Kwoguo immediately gĩthomo gĩathira nĩguo AGM nayo ĩkambĩrĩria, na nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩu rĩa kũmenya ũrĩa kanitha witũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũraringĩrĩrio tũrĩ ithuothe tũgakorwo kuo thĩinĩ wa AGM, na nĩgetha tũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ othe. In the afternoon, Christmas cantata nĩ ĩgathiĩ na mbere. Nĩ tũ-invite ta kanitha kũrĩa Thika Greens Resort, nĩ magakorwo na Christmas cantata ya families, na ithuothe nĩ welcome-ĩtwo. Our youth are also invited, na nĩgetha tũthiĩ to continue na gũ-celebrate thĩinĩ wa Christmas cantata. Mweri 26 district ĩrĩa ĩgatongoria nĩ district ya Ndururumo South gĩthomo kĩa mbere, nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ gĩgatongorio nĩ district ya Neema. Koguo district icio cinyite ũhoro ũcio nĩgetha ciambie kwĩharĩrĩria o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩna announcement haha kuma Kiambu County to all Kiambu land owners. Ngũmĩthoma ũrĩa hana 100% waiver on land rates and interest has been given. They are saying that all land rate defaulters are advised to take advantage of this gesture, after which enforcement measures shall be initiated to recover outstanding rates and accrued interest or penalty. Nĩ Kiambu County ĩrahe andũ kanya ga kũrĩha land rates na interest, na nĩ mawĩvĩte. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ gĩgwĩkĩrwo thĩinĩ wa notice board itũ, ũrĩa ũramenya nĩ kĩmũkoniĩ no ũthiĩ get more information kuma hau. From the LCC, nĩ ngũmĩthoma ũrĩa yandĩkĩtwo to all our congregation, Thika Town Parish, Christmas holiday. Receive Christian greetings in the name of Jesus. This is to inform all the congregation that the parish office will remain closed for Christmas holidays from 20th December 2021 and shall reopen on 3rd January 2022. We wish you all Merry Christmas and a Happy New Year 2022. Wabici
ya parish nĩ gakorwo ĩrĩ hinge kuma mweri 20 na makariciu mweri 3 wa Januari 2022. Koguo angĩkorwo wĩna bata wothe no ũthiĩ wabici mbere ya kahinda kau. And we are all being wished a Merry Christmas and a Happy New Year. Twina daily bread ya this year, ya next year 2022. Daily bread ici nĩ irendio gũkũ kanitha-inĩ ona harĩa nja ushers, na nĩmekũmũhe mũndũ ũrenda daily bread. It is going for 400 shillings, ciringi 400. Oya ĩmwe nĩ njega mũno ya gũgũtongoria na gũkũheaga daily verses cia gũtongoria mũthenya waku, na Ngai witũ no egũtuĩka wa kũgocwo. Finally, nĩ twarĩ na ũhiki mũthenya wa mweri 4 wa Charles na mũirĩtu ũgwĩtwo Damaris, na nĩ maracokia ngatho nĩ ithuĩ ta kanitha kũmanyitĩrĩra. They are saying, we are thankful for you being a part of our lives and supporting us through our journey. We are so blessed to have you celebrate and be part of our wedding day. Thank you for your abundant generosity and kindness with your gifts. We are beyond grateful. We love you and can't wait to celebrate the future with you. Blessings. Kadi ĩyo nĩyo ĩ hau, matinahota kũrehe physical card, no nĩ gesture njega ya kuonania nĩ macokeirie kanitha ũyũ ngatho nĩ kũnyitanĩra nao kĩhiko-inĩ kĩao. Mwathani witũ agocwo, tũgĩe na ihinda rĩega mbere-inĩ ya Mwathani. To appreciate our new LCC secretary again, Mrs. Gashoka. Ndĩna kĩmenyithia kĩmwe na noguo nĩtwatwarĩrio na twerwo nĩ gũgakorwo na AGM, na no wega mũmenye nĩ ithuothe members a kanitha ũyũ. Koguo nĩ tũramwĩra officially atĩ ĩkuo, na nĩ wega tũgagĩũka tondũ ĩyo no rĩo ihinda tũheagwo ta members a kanitha gũikarania hamwe, mũkamenyithio ũrĩa kanitha ĩthiĩte na ũrĩa tũreciria, na no wega nĩ tuoyaga maoni marĩa mũngĩkorwo mwĩ namo. Nĩ tũiti ithuothe tũkoragwo tũgĩũka kĩama kĩa LCC, no hĩndĩ ĩyo nĩ mũhetwo opportunity mũgoka. Nĩ tũkoragwo na ihinda rĩa AOB, na AOB icio nĩcio citũteithagia ta kanitha gwĩciria ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Koguo mũigue nĩ mũcemanio wanyu na ndũgakorwo wĩ mũraihu, nĩkĩo tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe mũthenya wa Sunday. Koguo tũramũria, the lot of humbly you come to on that Sunday. God bless you. Nĩ kĩmenyithia gĩa kerĩ, ndona ndigũcokera tondũ LCC secretary nĩ amũgwetera. Koguo is an official meeting, so all of you are welcome. God bless you. Rĩtwa nĩ Daniel wa ithima, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Finally, nĩngũmũmenyithia mũhunjia wa ũmũthĩ nĩ Robert Gathogo, nĩ member wa kanitha witũ wa high level. Koguo he is still part of us in this parish of Thika town. Robert, ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire, message ĩrĩa Ngai agũthagathagĩte nayo ũtwĩre ũrĩa Ngai agũtũmĩte. Nĩ twĩ tayari ku receive the word of God. God bless you. Mwathani agocwo, nginya hau nĩ tuthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthathaiya Ngai na indo iria tũhete. Nĩ ngwenda gũkaribisha Elder Joyce nĩgetha atũtwarithie hau thĩinĩ wa ũheani witũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joyce wa Mũkundi. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ angenetie rũcinĩ rũrũ na ngaigua o gũthathaiya rĩtwa rĩa Ngai ũcio mũnene. Nĩ ihinda rĩngĩ toguo twerwo
rĩa kũgoca Ngai na kũmũthathaiya na iheo citũ. Iheo ikoragwo ci part of worship. Kũgoca Ngai, iheo nacio no ikoragwo ho. Na ningĩũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame, kana mũndũ ũikĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 kuma Sunday hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga gũkũ nginya ũmũthĩ, agaikia na mĩtandao tondũ nĩ twagĩire mĩtandao, onake nĩ ekũrũgama tũhoe nake na torĩa tũmenyerete. Nao deacons nĩ mũgũcoka mũke, deacons nĩ mũgũcoka mũke deacons, na nĩgetha muoe indo ici cia mũhothi, na nĩgetha tũgĩtwarane mu place harĩa tũplacaga indo cia mũhothi. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya mũndũ no gũthiĩ harĩa akuhĩrĩirie. Twarĩkia kũhoera cio marũgamĩte, mũndũ egũthiĩ harĩa hamũkuhĩrĩirie. Gĩkabũ rĩu tũtirehaga kũrĩa mũrĩ, mũndũ nĩwe umagĩra agatwara harĩa hamũkuhĩrĩirie. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wacio marũgamĩte. Nĩ twakũgatha Mwathani na twakũgathĩrĩria nĩ tondũ ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wega Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku irũgamĩte, aya ũkũranĩire gĩtũmi gĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ indo iria ciothe watũhe tũkeheria gĩcunjĩ gĩa 10 tũkarehe kĩgongona-inĩ gĩaku. Na kĩu Mwathani Ngai witũ nĩ watho umanĩte na kiugo gĩaku, na tondũ we nĩwe wĩguũragĩria andũ aku nĩgetha makamenya ũgwati wa kwaga kũruta gĩcunjĩ kĩu Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa marũgamĩte Mwathani, na arĩa angĩ marutĩte Ngai witũ kiumia gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere na rĩngĩ ona matinoka kanitha-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũthaitha atĩ Ngai witũ ũrĩa ũtwĩrĩte kiugo-inĩ gĩaku atĩ gĩcunjĩ nĩgĩtũmaga ũtũirigĩre na rũirigo rwa ũgitĩri. Kinyanĩria kiugo gĩaku kũrĩ aya yaku Ngai, na ũmarathime na ũmeke wega, na ũmongerere ingĩ nyingĩ Mwathani. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio wega-inĩ ũtugi-inĩ wa Jesũ Mwathani witũ, amen. Andũ othe rĩu nĩ mokĩre, na wacio mena gĩcunjĩ gĩa 10 marehe mathandũkũ-inĩ, yani ithandũkũ-inĩ rĩrĩ rĩrandĩkĩtwo tithe box, na acio angĩ nao mokĩre na mũndũ atware harĩa hakuhĩ. God bless you. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere gwĩka ũguo. Twakũgatha Ngai na twoiga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, na tondũ nĩwe ũtwĩrĩte Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩaku tũtigokage nyũmba yaku moko matheri, na rĩu nĩ ũtũhotithĩtie kuona kĩndũ tũngĩrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ici twaruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
nĩ twagũthaitha mwathani ũciamũre na ũcitigithanie na iria ingĩ twĩ nacio, na nĩgetha ithiĩ irute wĩra waku Ngai, na nĩgetha itheremie ngumo yaku mwathani mwega. Nĩ tũragũthaitha Ngai ona ithuĩ tũririkane no tũrathime no twĩke maũndũ ma ũtugi. Arĩa matangĩona gĩa kũheana nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ, Ngai nĩ twagũthaitha ũngĩigua tha no matanahĩre. Ririkana mawĩra marĩa tũrutaga, biacara na makwandĩkwo, na Jehova ũtuĩke wa gũtwaramĩria mĩhaka. Nĩ tondũ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio wega ino tugi-inĩ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũkira ki mbere ya Ngai, tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire, na arĩa maratũthomera nĩ megũtwĩra harĩa marauma. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa Thaburi 51 kuma 1 nginya 17. Nginyeria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana. Nĩ tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ-rĩ, tharia mehia makwa o gũtharia, thambia mũno na waganu wakwa ũthere, theria mahĩtia makwa maninũke. Amu nĩ njũĩ mehia makwa o niĩ mwene, mahĩtia makwa ngakĩmonaga oro hingo ciothe. We nĩwe njĩhĩtie o wiki, ngeka ũrĩa we wonaga arĩ ũũru, gũtuĩka atĩ we wagwata kwaria nĩ kĩhoto waragia nakĩo. We ũgĩtua cira-rĩ, ũgĩtuaga o ũrĩa ũtheru. Niĩ-rĩ ndaciarĩirwo waganu-inĩ, maitũ agĩire ihu rĩa kũnjiara arĩ o mehia-inĩ. We wĩkenagĩra no mũndũ kũgĩa na ũhoro wa ma ngoro thĩiniĩ. Hau thĩiniĩ hahithe nĩho ũrĩtũmaga menyagĩre ũũgĩ. Njitũrũra na mũthambi na nĩ ngũthera, thambia na nĩ ngwerũha gũkĩra thanjuru. Njiguithia gĩkeno na mũcanjamũko wa ngoro, mahĩndĩ marĩa ũthetheraga mekenũke. Wĩgite ũthiũ tiga kũrora mahĩtia makwa, na gũtheria ũtherie mawaganu makwa mothe. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, thĩiniĩ wakwa cokia roho mũtheru mwĩkindĩru. Ndũkanyingate nyume harĩ we, na ndũkana thengie roho waku mũtheru. Hũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio wakwa, na ũtherie na roho mwĩenderu. Na niĩ nĩndĩkĩrutaga arĩa ehia magerage njĩra ciaku. Acio mehĩtie macoke kũrĩ we. Ngai we Ngai mwene ũhonokio wakwa, kĩndeithũre ngero-inĩ ya ũragani. Naruo rũrĩmĩ rwakwa no rũkũngũiya rũgane ũthingu waku, na kanua gakwa nĩ gegũkĩonera kũgocwo gwaku. Amu we ti igongona ũkenagĩra nĩguo ngũrutĩre, ihaki rĩa njino-rĩ tirĩo we ũgĩkenagĩra nĩrĩo. Magongona ma Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa thuthĩku, na ĩkarehera we Ngai ndũngĩmĩĩra. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Hana Wahu wa Kariũki, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Mwathani na kũhonokia. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe.
Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka Thama 33 kuma kamũhari ka 12 kinya 19. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Lois Wangari wa Manyara. Arĩa mateithagio nĩ namba cia karatathi nĩ 106. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Nake Musa akĩarĩria Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ta rora wone atĩ ũkũnjĩra ũũ, ũkĩra woye andũ aya ũthiĩ nao, na ndũrĩ ũramenyithia ũrĩa ũkũrekia tũthiĩ nake. No rĩrĩ, ugĩte atĩrĩrĩ, ngwaragĩria ngĩgwetaga rĩtwa rĩaku kĩũmbe, ningĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte nĩ niĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndagũthaitha atĩ angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ũnyonie ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩtariĩ, nĩgetha ngũmenye wega. Ningĩ njoke njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ningĩ ũririkane rũrĩrĩ rũrũ atĩ nĩruo andũ aku we mwene. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe, na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩkorwo ndũgũtwarana na niĩ we mwene rĩ, gĩtige gũtuoya atĩ nĩguo tume haha. Nĩ ũndũ rĩ, kaĩ kũngĩkĩmenyeka atĩa atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, niĩ mwene ona andũ aya aku? Githĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũndũ ũcio woneke ta rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ, nĩgetha niĩ ona andũ aya aku tũtuĩke ta andũ amũre mekũranĩte na andũ arĩa angĩ othe matũũraga gũkũ thĩ. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, o ũguo onaguo ũndũ ũcio ugĩte nĩ ngũwĩka, nĩ gũkorwo we nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ niĩ, na rĩrĩa ngũkwarĩria nĩ rĩtwa rĩaku kĩũmbe ngwetaga. Nake agĩcokia atĩrĩ, ta kĩnyonie ũrĩa riri waku ũtariĩ. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, wega wakwa wothe nĩ ngũũhĩtũkĩria mbere yaku, ningĩ nyanĩrĩre ngwetere rĩtwa rĩa Jehova mbere yaku. Na rĩrĩ, ũtugi wakwa ndĩrĩũriũkagĩria o mũndũ ũrĩa ndenda kũũiyũkĩria, na njiguagĩre tha o mũndũ ũrĩa ndenda kũiguĩra tha. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau. Ngai arathime mathoma make merĩ, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũkenera Ngai ona nĩ ũndũ wa athomi acio matũthomera na njĩra njagĩrĩru ũguo. Ihinda rĩrĩ nĩ gũthagathaga ngoro citũ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na kũmũinĩra rwĩmbo namba 67 ici njerũ, 56 iria ngũrũ. Mbuku ya Ngai nĩ theru, nĩyo ĩndeithagia gũthinga, nĩyo kĩrori gĩakwa gĩthiĩ o handũ hothe, na gũtuĩke ũguo thĩinĩ witũ, ĩtuĩke kĩrori witũ. Mbuku ya Ngai nĩ theru, ĩndeithagia gũthinga, nĩyo kĩrori gĩakwa gĩthiĩ o handũ hothe. Nĩnyonagĩrĩria ndaciarĩirwo mehia-inĩ, igwetũra kĩanya, ingĩonja ndĩ mũthĩni, nĩyo ĩnyonaga
Mwathani tugucokeria ngatho tukwenda kuga ni wega ni tondu wa ihinda riri na kanya gaka watuika wa gutuhe. Jehova Ngai ni tukwenda uhingure ngoro citu na nigetha tuigue uria we ukwenda tuigue. Mwathani kuria ukwenda gutukania ni twihariirie tukanie, kuria ukwenda guturunga turunge na wendo waku munene ni tondu Jehova Ngai tutingitura utari na kiugo giaku. Kiugo giaku ni kio utheri wa maguru maitu, ni kio gitutongoragia oro muthenya. Twahoya Jehova Ngai utwaririe no tutungatire, na nie ngutigo ndugamite ndahoya Mwathani kuhuthirwo niwe ota kindu giaku kia wira Jehova Ngai, na nigetha andu aku matuike akurathimwo na kuigua uria ukwenda maigue, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Robert wa Gathogo. Niĩ na Kristo tũrĩ ndũgũ, nĩ tũthianĩtie nake thabarĩ, na nĩ ndĩmuonete akĩnjĩkĩra maũndũ maingĩ orona mega. Nyumĩte high level na nihikanĩtie, ndĩna mũtumia ũmwe na kana kamwe, and I bless the Lord for them. Na nĩ manjĩrire ndoka ngeithie kanitha wa Town Church. Nĩ mwageithĩka? Bwana asifiwe. Nĩ kwenda gũcokeria wabici ya kanitha ũyũ ngatho from the elders, the entire LCC office. Ona nĩ kũhe kanya ndũgame thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwaso nĩ kwenda gũcokeria ngatho mũtungatĩri witũ Reverend JK, ona nĩ kũnjĩtĩkĩria ndũgame thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũrathimanĩrio hamwe. Bwana Yesu asifiwe. We are in the Christmas season na nĩ kwenda we expect kuma kũrĩ Ngai. I know some of us najua tunajuana vizuri na wengine wenu, no nĩ kwenda twĩrĩgĩrĩre kuma kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ndũkĩrĩgĩrĩre kuma kũrĩ niĩ, I'm just a vessel, na ndĩheanĩte nĩgetha Ngai ahũthĩre ũrĩa angĩenda. Bwana asifiwe. Ngwĩciria ndirĩ ũndũ ũngĩ itanauga ũnjĩgie. Niĩ nĩ njiguaga wega ngĩhunjia na Gĩkũyũ, ona korwo nĩtũhunjagia na Gĩthweri na Gĩthũngũ, but I thank God for this opportunity. Nĩ twathomerwo mathoma maitũ na nĩ twathomerwo wega, na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa gũkorwo ho kwa Ngai. I want us to talk about the presence of God and the dangers that comes when you lose the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Gũkorwo ho kwa Ngai, rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gũkorwo ho kwa Ngai, maũndũ nĩ mabũrũaga. Rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gũkorwo ho kwa Ngai, mĩtũrĩre itũ ona ndĩritũhaga. Rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gũkorwo ho kwa Ngai, Mwathani nĩ athianagia na ithuĩ. Akorwo nĩ ũgũthikĩrĩria ithoma rĩa kerĩ, Musa erire Ngai, Mwathani angĩkorwo gũkorwo ho gwaku gũtigũthiania na ithuĩ tũtikuma haha. Bwana Yesu asifiwe. Aingĩ twanetongoria tũgatiga gũkorwo ho kwa Ngai thutha witũ, na rĩrĩa twatiga gũkorwo ho kwa Ngai thutha witũ tũgakora disaster mbere. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Ndĩrarĩ foundation ya kĩrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrĩa andũ Mwathani agocwo makauga amen. Nĩ njiguaga nĩ tũratwarana elder, nĩ njiguaga nĩ tũrathiĩ gathabarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na koguo rĩrĩa gũkorwo ho kwa Ngai gwathiania na ithuĩ, actually things flow. Na nĩkĩo ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Musa yerire Mwathani atĩ Mwathani waga gũtwarana na ithuĩ tũtikuma handũ haha. Tondũ when we are in the presence of God, rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa gũkorwo ho kwa Ngai, ona rĩrĩa Mwathani aratwarana na ithuĩ, maũndũ maitũ nĩ mathiaga wega. Bwana Yesu asifiwe. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamũmakie nĩ atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na gũkorwo ho kwa Ngai, nginya no ũte mbaũ. Bwana asifiwe.
Saũlũ rĩrĩa ehereirwo nĩ gũkorwo kwa Ngai agũrũkire akĩambia kwĩyarĩria gwake nyũmba. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩrĩo Daudi okaga akaina. Daudi aina roho ũrĩa wapossessete Saũlũ ũkahorera. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ twatuĩka kweherwo nĩ gũkorwo kwa Ngai tũcenjagia nginya mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngwenda twarie na twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Tuone rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gũkorwo kwa Ngai rĩ gũthiaga atĩa. Rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gũkorwo kwa Ngai rĩ mĩtũrĩre itũ rĩ ĩtĩkaga direction ĩrĩkũ. Rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gũkorwo kwa Ngai rĩ nginya family citũ rĩ ithiaga atĩa. Rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa gũkorwo kwa Ngai rĩ athuri tũhandoraga maũndũ ma mĩciĩ itũ atĩa. Atumia tũikaranagia atĩa na ciana citũ when we walk in the presence of God. Praise the name of the Lord. Daudi hĩndĩ ĩmwe nĩehĩtie na mũtumia wetagwo Pcea. Na Daudi nĩehagia mehia maingĩ arĩ hitho-inĩ na akauga gũtirĩ mũndũ ũramuona nowe na Ngai moĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Na hĩndĩ ĩmwe mũnabii wa Ngai wetagwo Nathani nĩathire agĩkora Daudi. Nathire akĩmũkora arĩ mũcemanio-inĩ. Na rĩrĩa mũkoire mũcemanio-inĩ agĩtũma ndungata ĩmwe ya Daudi. Akĩmera thiĩ wĩra mũthamaki nĩ ndĩrenda kũmuona. In fact, if you read the Bible says that augire go and tell David it is a matter of life and death. Praise the name of the Lord. Na rĩrĩa ndungata ya Daudi yathire kĩra Daudi atĩ mũndũ wa Ngai ahaja na nĩ arenda gũkuona. So Daudi akĩrĩkangia mũcemanio na ihenya na akĩrekereria andũ na akĩra ndungata yake ĩra ndungata ĩyo ya Ngai ĩingĩre na nĩgetha ingĩigua ũrĩa ĩrenda. Ngai akumio. Tũrĩ o hamwe nginya hau. Nĩ tũrathiĩ wega. Na koguo rĩrĩa ndungata ya Ngai yaingĩrire mũnabii ũgwĩtwo Nathani akĩingĩra. Na Daudi gwĩtwo kũrĩ maũndũ ekĩte thutha ũcio. Na Daudi akĩambia gwĩciria Mwathani kaĩ ararĩirie ndungata ĩno. Rĩu ĩrenda gũka kũnjĩra maũndũ marĩa njĩkĩte. Nayo ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Nathan ĩkĩambĩrĩria kwĩra Daudi nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe warĩ mũtongu na warĩ na mahiũ maingĩ. Na agĩthiĩ kwĩ mũthĩni akĩoya kagondu karĩ gake kamwe karĩa gaikaraga na ciana ciake, karĩa gakomaga na ciana, karĩa kamaninagĩra ihoru, agĩkoya na agĩgatuaga gake. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Daudi aiguire ndungata ya Ngai yambĩrĩria kwaria maũndũ macio akiuga haiya ithe ona Ngai ndoĩ nĩ njĩhĩtie. Daudi agĩthiĩ na mbere na kwĩrwo nĩ ndungata ya Ngai atĩ ndungata ĩyo ndogu ngoroku na ĩtarĩ njĩhokeku na ĩtarĩ na ũmũndũ nĩyoete kagondu na nĩyoete mĩgũnda na nĩyoete indo cia mũndũ mũthĩni. Bwana Yesu asifiwe. Nake Daudi rĩ agĩcokia akiuga atĩrĩ ta njĩra mũndũ ũcio nũ, na wanjĩra nũ tũkũmũgĩra na tũmũrage ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Daudi already arĩkia kũheo ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai. Already nĩ atĩkĩte verdict na agatua na akauga ũrĩa mũndũ ũcio agĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩ tondũ ndeyonaga. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twĩkaga maũndũ na tũgatuĩra andũ arĩa angĩ cira tũtekwĩona. Bwana Yesu asifiwe. Tũgeka andũ arĩa angĩ ũru, tũgeka maũndũ na matagĩrĩire, ona tũgathiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire, ona tũkaria ũrĩa gũtagĩrĩire. No rĩrĩa ndungata ya Ngai kana rĩrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai yatũkinyĩra tugakorwo tũrĩ mbere kũrota andũ arĩa angĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ugakorwo wĩ wa mbere kũrota andũ arĩa angĩ na ciara ithatũ nĩwe ciorotete. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa Daudi arĩkirie kuuga ũguo
ndungata ya Ngai igwetwo Nathani ikihukira ruthingo nekiinia kiongo na riria yagarukiire Daudi ikimworota na Daudi akiaga ciugo. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kuna watu ambao wanakibia sana kunena mambo ya watu wengine. Kuna watu ambao midomo yao inakuaga karibu sana na kukemea wengine. Kuna wengine midomo yao ni wao wa kwanza kuona dhambi, lakini hawaoni dhambi zenye wako nazo. Bwana asifiwe. Ni kuri andu makoragwo mari mbere kuona mehia. Ni kuri andu makoragwo mari mbere ona kuona maundu magikwo uru no matiamba kwiyona. Bwana asifiwe. People don't examine themselves. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ni kuri mehia twikaga, o ni kuri mehia wewe akite we moiretu no koragwo mahingirite ngoro-ini na Ngai ni amoi. Bwana asifiwe. Na ithe ndu moi si unayajua? Yes, na tuko tumahingirite na waigua ta karaini kau karahutio utengeraga muno korota andu aria angi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo Daudi riria agarukiirwo ni ndungata ya Ngai akiaga ciugo. Praise the Lord. Na agituika ni tamaka na ni tarigwo ekuga atia. Etemesi tupatie 2 Samuel 12:9. 2 Samuel 12:9. Second Samuel 12:9. And the Bible says, why have you despised the commandments of the Lord, to do evil in his sight? You have killed Uriah and Hittite with a sword. You have taken his wife to be your wife, and have killed him with the sword of the people of Ammon. Give us 10. Now therefore, the sword shall never depart from your house, because you have despised me, and have taken the wife of Uriah the Hittite to be your wife. Praise the name of the Lord. Na riu Daudi akiambiria kukwaririo, ona akiambiria kwirwo maundu maria ekite, ona akiambiria gutwarithio gathabari kati Daudi wikite ona no gekona na riu we niwe wa mbere kutwira andu aria angi. Praise the name of the Lord. Na koguo Daudi akirwo atiriri, maundu maya mothe wikagira nduma-ini, nie ndita Ngai waku ri ningamaguoria monwo ni andu othe. Praise the name of the Lord. Ni kuri andu mehagia, o ni kuri andu mathiaga muno makiria nginya magetera Ngai ari mahahura. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi riria aheirwo riboti ino akiana ta arealize, akiana ta aririkana Ngai, githe Mwathani ni njikite maundu maya mothe na no umenyaga, na Mwathani no uri na handu ndingeikara. And the Bible says in the book of 2 Samuel chapter number 12 verses 11 to 12. Give us that at a mercy, please. 2 Samuel 12, 11 to 12. Now hear what the Lord says. Thus says the Lord, behold, I will raise up adversity against you from your own house, and I will take your wives before your eyes and give them to your neighbors, and he shall lie with your wives in the sight of the sun. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na haya Daudi akaambiwa na Mungu, yale mambo ulikuwa unatenda kwa asili, maundu maria urekagira hitho-ini, nie ndita Ngai waku gutuma we mwene mekikire kirinde-ini kia andu makionaga. Mwathani agocwo. Ni kuri andu angi thiini wa miturire itu twihagia
tugeka maundu tukanyarira andu aria angi ona tukamatindekereria tugarurukaga mwathani atwira. Bwana Yesu asifiwe. Ndugetikire Ngai akwire ni egukwanika. Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko iguru uga mwathani ndukanyanike. Bwana asifiwe. Uga mwathani ndukanyanike. Praise the name of the Lord. Ne tondu ngoro-ini citu kwina maundu twikaga, ona wandora uri serious muno, ona wandora ta gutari undu wikaga, mwathani ni oe kwi maundu wikaga, na ni kuri andu mwathani atamakore atamere ni akumanika matingitiga. Bwana asifiwe. And if I'm stepping on somebody, please don't worry, the Lord is speaking. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Daudi mwenyewe akaambiwa yale mambo ambayo umekuwa ukitenda kwa asili, yale mambo ambayo umekuwa ukitenda ukiwa peke yako, Mungu anakuambia mwenyewe ya kwamba ataileta kwa mshana. Ako mara yothe rini andu othe mamone. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible continues to say, that is in 12. For you did it secretly, but I will do these things before all Israel, before the sun. Bwana Yesu asifiwe. Hata Daudi alipokuwa anaenda kulia ya kwamba wanawake ya kwamba wanawake ambao walikuwa nao walikuwa wameshukuriwa, ariraga akauga ati atimia yake ni moetwo, no mwathani ni amwirite. Praise the Lord. Mwathani agogoshwo. Nitwaragerio ni Ngai tuka despise, agatuhe warnings tuka despise, ginyaga kinya gutuhura kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Kuri andu manaurwo kiboko ni Ngai ni tondu wendo wa Ngai ni muingi, ni atwarageria, ni atukanagia, ni atukumaga, no angi aitu makoragwo na mbugwiro matiguaga. Bwana asifiwe. Na kirekeno ekauga akira Daudi, macio mothe uturaga wekagira hitho-ini, nie ndi Ngai waku, ngatuma mekike Israeli yothe ikionaga. Bwana Yesu asifiwe. Na atumia Daudi ni mokire na magitahwo na ciana ciake. God doesn't joke around. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia washa jambo washa, ndotige. He'll do it. Na ndone mariona, na ndone mari kumenya, na ndone mari gutaukwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Niyo ine twihakaga powder na chocolate thiini wa nyumba ya Ngai tukoneka turiega. Bwana asifiwe. Lakini Daudi alikuwa amekanywa, na wakati ukafika Mungu akamwanika. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tuwe hamwe. Mwathani akumio. Hallelujah. Hallelujah. Na jambo ambalo lilikuwa linanichagaza sana, neti ado Daudi akinyire. Daudi akirwo ni Ngai, na tondu ni wehia mehia maya ndigukuraga. Praise the Lord. Ngai ni watha nyingi. Praise the name of the Lord. Na tondu ni weka maundu maya mothe, na ni wa despise the Lord's commandments, ndigukuraga, no mwana waku no gumuraga. Praise the name of the Lord. Kuna mambo ambayo tunafanya katika maisha yanafanya watoto wetu wazione hatima zao. Halo, netwaigua hau. Ni kuri maundu twikaga mituria-ini itu, Ngai agatuiguira tha, makarega gutu affect, no njiarwa citu kwe maundu itakona. Bwana asifiwe. Kai kiraritu hatondu imenia yanyiha. Elder Jane, kai kiraritu ha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuna dhambi ambazo utafanya, kuna mambo ambayo utafanya, kuna watu ambao utadespise, kuna vitu ambazo utatenda leo hii, lakini kwa ajili wewe na Mungu mnajuana, kwa ajili wewe na Mungu ni marafiki, hautafikiwa na hayo, lakini watoto wako watafikiwa. Bwana asifiwe. So you are not living for yourself. Doratora ni tondu waku, uratura ni tondu wa jueria ciaku. Uga amen. Sema amen. Hallelujah.
nduratura ni tondu waku, uratura ni tondu wa njiarwa ciaku. Praise the name of the Lord. There was a story in the social media that was circulating about a certain celebrity was making ladies to go naked. It was a contest. A certain celebrity sijui alikuwa anatafutiwa bibi sijui nini. Praise the name of the Lord. Na siku moja itafika watoto wa hawa wasichana ambao walikuwa watembea uchi wataona hizo pipisha. Bwana asifiwe. Na huo wakati ambapo utafika, wao wanaweza kosa kufikiwa na ghadhabu za Mungu, lakini watoto wao watafikiwa. Mwathani akumio. Na koguo tutituraga ni tondu witu, tuturaga ni tondu Mwathani atuhete favor. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na riria gukorwo ho kwa Ngai kwera, Saũlũ no kuguruka agurukire. Bwana asifiwe. He got mad. Praise the Lord. Na ukisoma vizuri, wakati Daudi mwenyewe aliambiwa mtoto wako atakufa wewe, that is when he realized Ngai jehetie ginya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yale kwa muthenya wa umuthi ati tutikae kwehia, tutikae gwika maundu matagireire, tutikae kwerwo ni gukorwo kwa Ngai, tuthie muno ginya Mwathani atwire we, you will not see this, you will not see that. Praise the name of the Lord. I want us to look at 3 points. What happens when the presence departs? Praise the Lord. Nataka tuangalie mambo matatu. Riria gukorwo kwa Ngai kwehera guthiaga atia. Point number 1. Lack of obedience of God's commandments. Bwana asifiwe. Tugakorwo ni toi maandiko ma Ngai uria maugaga. Tugakorwo ni toi kiugo kia Ngai uria kiugaga. Tugakorwo ni toi njira cia Ngai. Tugakorwo ni tuhunjagirio ro kiumia. Tugakorwo ni twaragirio kiugo kia Ngai, no ni turega gwika kiugo kia Ngai uria kiugaga. Bwana Yesu asifiwe. When the presence of God departs, we become rebellious. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe uria twagirwo ni guikara na muturire wa Mukristiano. Nitoe ona itindo-ini iria twagirwo ni gukorwo tugithie ta Kristiano. No ni tondu gukorwo kwa Ngai niturekete gutwerere tugeka maundu uria tukwenda. Bwana Yesu asifiwe. When we lack obedience, riria twaga gwathikira kiugo kia Ngai, riria twaga gwathikira uria Ngai endaga, riria twaga gwathikira maandiko maya matheru ma Ngai. Point number 2. Spirit of envy and jealousy and always feeling insecure. Bwana Yesu asifiwe. Ukanyitwo ni roho wa kumena andu aria angi, ukanyitwo ni roho wa oiru, no gaikaraga igo ciothe raigua I'm not secure. Praise the name of the Lord. Because the presence has departed. Praise the name of the Lord. Ni tondu gukorwo kwa Ngai kuri kwehera, tuigua tutariho, tuiguaga tuigua turi insecure. Wona andu marugamite andu kauga ni nie maraririria, wona andu makiaria andu kauga ni nie ndi hau riu am the topic. Mwathani agocwo. Ni tondu gukorwo kwa Ngai ni gukwehereire. Inyo muri mwacemania na andu acio mekuona andu macemania handu niwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Watu wakikutana mahali ni wewe. Ukiona watu wakifanya maombi ni wewe. Praise the Lord. You feel insecure. You just feel jealous. Ungigekora wina oiru muingi muno, umenye we gukorwo kwa Ngai ni kuranyihanyiha. We na gukorwo kwa Ngai ni mureheranira. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Muri mwakora andu kana mukona andu matanyuaga mai, no ni magiragia aria angi manyue. No ti guku. Mari andu acio, there's something that you cannot do, but you don't want the one who can do it. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Gukorwo kwa Ngai kungi kweherera, uiguaga
Ono uri ugia kirathimo kaigwa kiundu kirakuria. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mmoja amebarikiwa ujue laini imepungua. Praise the Lord. Nataka niende haraka sana, sitaki kutumia muda mwingi sana. And point number 3. The spirit of hopelessness, emptiness, which causes irritation and temper. Praise the Lord. Andu aria makomeheirwo ni gukorwo kwa Ngai, uiguaga utari na kirigiriro, na no tuhenie na smiles, onoga smile tokona ni uratheka, but deep inside you something is eating you. You feel so empty. And those people who are in the kingdom of God and the Holy Spirit and the presence of God has departed from them, they are hot-tempered. Praise the Lord. They are hot-tempered. Mundu uria ungimuranga uguo akabururuka ukoria no gukuranga kuuma no gukuhutia kuu no kuo. Praise the Lord. Gukuhutia kuu tu no kuo watoma, because the presence has departed, and when the presence departs, some other spirit gets in there. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye kana inyo mori mwacemania na andu mauga ni ukumenya ngoma cia ko hare ikinyite mwathani akumio. Andu acio ni makoragwo kuo na mekuo na ni ahonoku na wamarakari ni mauga ni ukimenya haria igikinyite. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu gukorwo kwa Ngai ni guthengete ngoro-ini ciao. Bwana Yesu asifiwe. There's a point I want to drive here, that there's a depression caused by lack of certain substances in the brain. It is strictly medical problem. But much problems among God's people, it is due to departure of the Spirit of God and lack of obedience. Praise the Lord. Praise the name of the Lord. Ya kwamba kuwa na shida ya mawazo, it's medical. No agiaitokana a Kristiano riria gukorwo kwa Ngai kwehera theini wao na marega gwathikira kiugo kia Ngai, umakoraga magika maundu maria matagigiriire, and they just became like Saul. Saul akira oguo akarakara. Saul akira oguo na Daudi akaigwa uiru ataramenya ni nako urauma. Ni tondu ni maina Saul oragite andu ngiri, nake Daudi akoraga andu 10,000. Saul aigwa oguo akarakara akaigwa uru, roho wa uiru ukamuingira. Praise the name of the Lord. Ni muini kuri andu matakenagira irathimo cia andu aria angi. Bwana asifiwe. Hello. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Ni kuri andu matakenagira irathimo cia andu aria angi. And that's what was happening with Saul. Saul aigua akirio na kou theini, aiguage na marakara ni tondu wa Daudi. Bwana asifiwe. The spirit of jealous that was in Saul, wa muriaga ni gukorwo kwa Ngai, already the presence had departed. Let's go to the other topic. How is God's presence lost? Mpaka pale tuko sawa? How is God's presence lost? Mwathani akumio. Gukorwo kwa Ngai ri guteagwo atia, kana kuraga atia, kana kumaga atia theini witu. Tugutigwo turi ahonoku, twina magoti ma PCMF na tunaita Basha Women's Guild, na turi ahonoku na tugekira nguo cia kwaya na aria tuinaga ta ithuĩ tukaina praise and worship, na gukorwo kwa Ngai ni gwathire. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Gwathire. Point number 1, empty promises to God. Muri mwasemania na andu mahatekagwo riria muigua ati andu mahoyaga riria mena mathina mathira we Ngai ni twirigane. Mwathani agocwo. Ni kuri andu mahatekagwo ni maundu
Leu akera mwathani wa nduta haha leu nie Ngai ngutura ngugocaga. Mwathani niona Sunday ndigatira kanitha. Mwathani niona district tigane kugeire undu ndigatira. Praise the Lord. No reke orutwo hau we na Ngai bye bye mumweregane. Praise the name of the Lord. That's how the presence of God departs from us. Nitondo ndungikihota kwiragira Ngai ciiraniro utarahingia. And the Bible says that God is God of promises. Praise the Lord. Tawite kamucemanio wiyuria atiriri wiriire Ngai maundu maigana na nduhingitie. Niweita kamucemanio kau? Niweita? Ndurakiona uria wirite Ngai? Ndurona we? Ndurona Ngai murandora atia ni ndiramaka. Ithe ndurona wiriire Ngai we ukatindikwo ni maundu kera Ngai mwathani mawanduta haha nie nawe tukuhana u no reke tu ume hau we na Ngai ni muorano. Praise the name of the Lord. Oguo niguo tuteaga gukorwo ho kwa Ngai ni tondu Ngai ni watha nyingi wahinyiririo ni ndwari okaga agakukuhonia wakorwo ni maundu maritu okaga agakuiguira tha ona wahinyiririo muciini wa muririra na manakinyi ni okaga na agakuiguira tha no nawe mwena uri ungi tuhingagia. Praise the name of the Lord. Uthamakio wa Ngai, it is two-way highway. Give God and God will give you back. Praise the Lord. Mwathani akumio negera Ngai nake Ngai akunengere. Werera Ngai umuhingirie. Praise the Lord. When the COVID season was at its peak, niguririkana hindi iyo twokaga gwika live stream turi andu atari. Waniguririkana tugika live stream high level. I was so much involved in that. Tutiakiragia andu atano kanitha ngima. Ati uroka ugathoma ithoma ukainuka. Ucio ungi oke nake nigetha ekere yake. Nigetha tutigacemanie ku nginya borithi ciarĩ hazard. Bwana Yesu asifiwe. Na tukira mwathani wa turuta haha Ngai ma tukugocaga. Reke COVID itagithirire. Though it's there, when it reduced, ona nirio mihango yaingihire riu ni hindi economy riracoka riu ke mutaramenya bururi ni urahinguka riu ni gwetha mbeca. Bwana Yesu asifiwe. Nawe Ngai mukoranwo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Riria twerera Ngai kindu tondu we ni atuhingagiria rekei tuhingagie. Uga amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Point number 2, lack of space of God to dwell. Lack of space for the presence to dwell. Bwana Yesu asifiwe. Akristiano wageni twetukanirie muno na riria roho wa Ngai aumire gukiingira maroho mangi na nimo maturaga ku. And the Bible says that out of the abundance of the heart the mouth speaks. Bwana Yesu asifiwe. No ngikaigua igo ciothe miareria ya mundu ona uria aragiriria andu aria angi ona uria ekaga maundu ni ukumenya gukorwo kwa Ngai kana kwi ngoro-ini ino. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Your speech will tell us what is inside you. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati ambapo utafungua mdomo tu wako kuongea tutajua wewe ni nani. Nida na encounter andu ahono kumaragia uru. Awathaka nginya ukarumwo. Ngai agatigwe Ngai. Bwana asifiwe. Ni tondu gukorwo kwa Ngai ni kweherete. Na muthenya wa umuthi gwenda tukiingira thiini wa mwaka mweru twire mwathani tucokerie tu gukorwo ho gwaku. Angikorwo ndungata yaku Musa ni yahoire kira Ngai mwathani angikorwo gukorwo gwaku gutiguthiania na ithwe tutikuma haha. Praise the name of the Lord. Leo ithu tutura twitongoragia tutura turumagia weru tugathie tugatwika frustrated ni gukorwo ni tumire magomano-ini ma njira tukiuma gukorwo ho-ini kwa Ngai tugiitongoria. Praise the Lord. Bwana asifiwe kanisa. Na tondu ndirarora mathaa na ndirikitie
Elder Digokeria. I will not. Sinimalizie. Nimebakisha tu kidogo. Point number 3. The presence of golden calf. Bwana asifiwe. Look at point number 3. The presence of golden calf. Wakati Musa alipanda juu ya mlima na akaenda kuongea na Mungu na ndio akuje aongea na wana wa Israeli, akorire mathondekete ki? Akorire mathondekete ki? Ateke? Yes, akorire mathondekete mucongo. Presence of golden calf. Na iria akorire mathondekete mucongo ni aiguire agioni ni kiha muno. Praise the name of the Lord. Aige aitũ ngoro-inĩ citũ nĩ kũrĩ na golden calf irũgamĩte kũu cia mwĩtĩo, cia kĩnyũrũri, cia kũdespise andũ arĩa angĩ, cia kuona ithuĩ kũrĩa tũtangĩthiania nao, ona kwĩna maũndũ tũtangĩka, ona kũrĩ thiritũ tũtangĩthiĩ, ona kũrĩ maũndũ ithuĩ tũtekaga. Mwathani akumio. Na Mwathani ararĩ igũrũ akona ndangĩona handũ ha gũikara. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũcongo ũrĩkũ ũrũgamĩte thĩinĩ waku? Nĩ mũcongo ũrĩkũ ũrũgamĩte thĩinĩ wa ngoro yaku ũcio ũragiria Mwathani agĩe na handũ angĩikara? Kĩrĩkanĩro kiuga Ngai ndangĩikarania nyũmba ĩmwe na nduĩra. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ndangĩikarania nyũmba ĩmwe na nduĩra. Nĩ tũrũgamĩtie magongona maingĩ, ona nĩ kũrĩ andũ makoragwo merĩgĩrĩire mbeca ciao, ona nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo marorete ciana ciao, ona kwĩna manarora ũtonga wao, ona kwĩna manacũthĩrĩria gĩthomo kĩao, na Mwathani arore igũrũ akona I cannot have a place to dwell in this soul. Praise the name of the Lord. Kuna siku moja tulipeleka mama mmoja hospitali, na tulipompeleka akaambia daktari vile alikuwa anapitia, na daktari akatuita kando. Daktari akasema hii mambo ingine nasikia hapa hii ni ya kiroho hii. Hata kama mimi sio bagi, huyu anaendaga church. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ona madaktari nĩ moĩ nĩ kũrĩ maũndũ spiritual. Mwathani akumio. Agĩtũria nĩ athiaga kanitha ũyũ. Athiaga kanitha kũyũ. Nĩ some of the things araria they are spiritual. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwĩ maũndũ matayanagĩrwo dawa thibitari. Nĩtũ Mwathani ararora arĩ igũrũ akona mũcongo ũrũgamĩte kũu ngoro-inĩ yaku ndangĩona handũ ha gũikara. Praise the Lord. And because I want to wind up, na nataka nimalizie mahali niliambiwa, nitakatakata ndio nimalizie mahali ambapo niliambiwa. Praise the Lord. I would have dwelt in that point. Ni kũrĩ andũ na makoragwo na micongo ya waganu, adultery, drunkenness, dirty businesses, and they are still in the kingdom of God. Najua Mungu hatufukuzangi. Na kanitha witũ nĩ mwega tondũ ndũkĩingatanagwo. You just be excommunicated. Na noguo Mwathani ahana. Mwathani ndangĩkũingata. Akũreka ũikaranie na andũ ake. Akũreka ngano na thawani ikũranĩre. But the day is coming. Praise the Lord. Siku yaja. Siku ya kiyama yaja. Kwa hivyo kuwa tayari. Achana na mambo maovu. Let the presence of God have a place to dwell in your heart. Praise the Lord. How to recover and keep God's presence. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo matatu ambayo nitaongea kwa ajili ambayo ni fupi sana. Is already 12:30 and I want to finish on time. Point number 1. Repent. Deep repentance and serious prayers. Bwana asifiwe. Kitu moja ambacho wakati nilikuwa nafanya, naomba Mungu anisaidie kufanya hii sermon,
nilikuja kujua kwamba kitu moja ambacho kilifanya Sauli wakosane na Mungu cha ukweli. Sauli matanije na Ngai kiafio. Ni tondu Sauli amenyerete kukwira Ngai Mwathani manjehetie njohera ndigacokera ringi, akoherwo ria mbere, ria keri, ria gatatu, ria kana, ria gatano, mpaka Mungu akachoka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri andu manogetie Ngai, ona mangihinga, ona mangihaka muhu, ona mangikira ngonia Ngai ndangimaigua, because God is already tired by you. God is already tired. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu ya kwamba tusimchoche Mungu. Mwathani akumio na ihoya riakwa muthenya wa umuthi ati tutikanogie Ngai atuhingire matu make. Ngai akinyire handu ndathikagiriria Saulu ni tondu o muthenya ehia kamwira Mwathani njohera. Bwana Yesu asifiwe. What do we mean by deep repentance? Deep repentance. Bwana Yesu asifiwe. I want you to picture Ngai akwirite ni ekuraga mwana waku na ti ngoma, ni Ngai urakwira I'll kill that child, I'll kill him or her, nitamuua. What can you do? Daudi ehingire akirega kuria agikira makonia, but God did not change. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nikava tungitikira tutikeherie Ngai, nikava tungitikira twitikire gukorwo kwa Ngai goikarie ngoro citu, goikare theine witu, na nigetha riria tweta Ngai agatuigua. Ukienda nyumbani uende usome hiyo 2 Samuel, utaona vile Daudi alikuwa anajaribu kufunga na kulia, lakini Mungu bado hakubadilika. And nataka tuingie kwa neno. In the book of Psalms 51, hiyo tumesomewa. Daudi kamuraini ga 11 karauga atiriri, do not banish me from your presence or take your Holy Spirit from me. Tukeheria gukorwo ho gwaku, do not cast me from you, from your presence, or take your Holy Spirit from me. Nito Daudi nioi wina gukorwo ho kwa Ngai, wina roho mutheru wa Ngai, ona kuri maroho matangigukuhiriria. Na kuna bahari ilifika Daudi akasema, Mwathani ona kaboke nduite murangeri wa gwaku. Bwana asifiwe. Soja akoragwo ku, soja ikaraga na nja wa gate kana ikaraga na theini? Soja huwa anakaa wapi? Anakaa wapi? Pana. Soja anakaa ndani. Ndio anafugulia mkubwa na anamfugia. Daudi agicanuka akimenya, Mwathani ona wanyiga ta gukorwo ho-ini gwaku, reke nduike murangeri ngakwonaga ukiuma no gicoka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nikava tungihoya Ngai, Mwathani ndukareke gukorwo ho gwaku gutweherere tondu ni kurihitana. Praise the Lord. Praise the name of the Lord. Point number 2, put aside all your ornaments. Bwana Yesu asifiwe. This point refers to the other point I had talked about. Ni kuri indo tukoragwo twinyitiriire ta Kristiano. Cietagwo, I don't know, na Gikuyu kiega, ornaments, itago, something of the sort. Kuna vitu ambazo Mungu anaangalia, sisi wenyewe huanga tumejishikia. Na Israeli nimerirwo magithie mbere ya Ngai, meherie indo icio ciothe, meherie icango ciothe cia thahabu iria makoragwo meigeire, iria makoragwo mekirite,
na nigetha mwathani amaigue. Bwana Yesu asifiwe. Kuri maundu ukubatara uige thi nigetha mwathani aguthikiririe. Kuri kampani ukweherera, kuri thirito, kuri kundu, kuri maundu ugutiga nigetha mwathani akuigue. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana ainuriwe. Kuna mambo ambayo itabidi uondoke. Those ornaments that God is seeing in you, you have to put them aside for God to listen and to hear you. Point number 3, as I am winding up. Set apart a tent for prayers. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Musa aigire kahema handu nja, na hau niho andu mathiaga gucemania na Ngai. Wathiaga kuhoera hau ni tondu thiini wa nyumba ciao kana thiini wa kuria maikaraga, they had to set aside an altar for God nigetha mwathani amaigue. Praise the name of the Lord. And now I want to put a challenge on us. Nyonaga dini imwe kwao mĩciĩ ona nyũmba ciao nĩ masetaga apart torumu na makaiga ngai ciao kũu na ikagemio wega na ikaigĩrwo indo njega nĩgetha magathiaga gũcihoya. Tondũ andũ aingĩ nĩ tũrathimitwo nĩ Ngai na nĩ twakĩte nyũmba njega na agatũrathima na agatũhe kũndũ kwega. Ta wĩyũrie kana thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ ũcetete a room for God. I've seen people build big houses, but they consider study room. Praise the name of the Lord. We don't have strong room. I don't know whether in this church you have a strong room somewhere, but I'm asking that, do you have a strong room in your house? Do you have a strong room in your praise? I only saw one person in Nakuru who has done some residential, and he's a bishop, and he has done 3 rooms, prayer rooms. Na ameweka Biblia huko. Na huko hakuna kwenda kufanya kitu kingine, ni kuomba na kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tukiaka nyumba citu ni tuconsider, you know, we consider sitting room, we consider our DH, our dining place, we consider very big bedrooms, but do we consider our praise for God to rest? Praise the name of the Lord. I'm asking, do we have a closet in our houses? Bwana Yesu asifiwe. Haro, mwathani agocwo. Nĩ tũrĩ na handũ thĩinĩ wa nyũmba citũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũkoragwo tũigĩire Ngai. Nĩ to handũ hothe hakĩhoyagĩrwo. You know, to handũ hothe ũngĩkĩhoera. Bwana asifiwe. Nikio Musa igire kahema hamwe handu hamwe nja, na nigetha twabatara gwita Ngai tugathie hau. Ndaigua rimwe tukirwo horo wa mahoya maria mahoyagirwo gitanda ukauga amen kiroko. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. I want to challenge us today. I konto kwenda gukorwo kwa Ngai guthianie na ithuĩ. Toguo Musa ugire neginya we set apart a praise for God. We set it apart. Tuhaige na tuhamure na tugerere nerio ihoero ritu. Bwana Yesu asifiwe. As I am winding up, I want to read Psalms 51, Numbers 16 and 17. You do not want sacrifice. All I would give. You are not pleased with burnt offering. Ngai ndahakagwo. Ngai ndokagĩrwo na njĩra ya shortcut. And the Bible is telling us, Ngai ndakenagio nĩ magongona ma njino. Akenagio nĩ kĩ? The sacrifice pleasing to God is a broken spirit. God, you will not despise a broken and a humbled heart.
Praise the name of the Lord. Ono gireke, ono rute ndui, ono he Ngai ki, angikorwo ngoro yaku ti ehenjeku mbere ya Ngai, it is all in vain. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah kanisa. Bwana asifiwe. Angikorwo ngoro yaku ndikuhenjeka mbere ya Ngai, it is all in vain. Bwana asifiwe. No nginya tugie na ngoro hehenjeku. No nginya tugie na ngoro egutumbereka mbere ya Ngai, na nigetha gukorwo ho gwake gukorwo ugiikara thiini witu. Ningeomba tusimame na miguu yetu na tuombe uwepo wa Mungu utembee nasi. Ningeomba praise and worship watupatie huu wimbo wa Ruben Kigame. Na gwenda tukiina rwimbo ruru turuine with a lot of intense, turuine turikirite, na nigetha mwathani agie na handu thiini witu, na nigetha gukorwo kwa Ngai gucokererie thiini witu, na nigetha mwathani athienie na ithui ona tugikira mwaka uria ungi, tondu mwathani egutukinyia gukorwo gwake gukorwo thiini witu. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tuwatua shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua. Inulia Bwana mikono yako, mwambie unavua kila mapambo, vitu vyote. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mambo yetu, vitu vyote
Mungu akuregeshe uwepo wake katika jina la Yesu. Ambia Mungu akuregeshe uwepo wake. Unajua ni wapi umepotoka kwa njia zake. Unajua ni wapi ambapo unaona Roho wa Mungu amekuondokea. Mwambie Roho wake Mtakatifu, mwambie uwepo wake. Tunaposema tunaomba uwepo wako uende nasi, tunaomba Bwana washa uwepo wako ukatembee nasi. Tunaomba uwepo wako ukapate nafasi ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mungu aliye hai. Mwathani twahoya gukorwo gwaku guthianie na ithuĩ, twahoya gukorwo gwaku gutucokerere Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We honor you, we give you praise dear Father. Tembea nasi Bwana. We thank you Jesus. Tunaomba uwepo wako Bwana ukatembee nasi. Vitu vyote ambazo tunaona ni za maana kwetu, oh Jesus, tembea nasi wakati huu mwaka unapoenda kuisha. Tembea nasi Bwana wakati huu ambao ni mungumu. Tembea nasi Bwana wakati huu ambao tunakuhitaji zaidi. Bwana, kanisa lako linakuhitaji zaidi. Familia zinakuhitaji zaidi Bwana. Kwa ajili ya makosa na dhambi zetu uwepo wako umeondoka. Uregeshe Bwana katika jina la Yesu. Bring back your presence, oh God. Bring back your presence in the church, oh God. Bring back your presence in our families. Bring back your presence in this nation, oh God. We are humbled before you, oh God. Jehova Ngai toria Musa ugire ndaguthii atari na gukorwo gwaku. Jehova Ngai nitwarega gwitongoria ringi. Woi Ngai ugotutongorie. Nitwikite maundu kuringana na umenyo witu. Nitwikite maundu kuringana na uria tumoi. Ona nitwikite maundu kuringana na experience yitu. Reu Mwathani reke gukorwo gwaku guthianie na ithui. Jehova Ngai gia na handu thiini witu. We adore you Jesus. We give you praise, oh Lord. Tukiwa katika hali hiyo ya maombi, we ni wĩyũĩ, nĩ ũĩ harĩa mũranĩirwo na Ngai, na nĩ ũkwenda gũkorwo ho gwa Ngai gũcoke thĩinĩ waku. Nĩ ũkwenda mũthianie na Ngai gathabarĩ wĩ thĩinĩ wa rũũru rwake. No nĩ arenda mũgĩe na intimate relationship. Nĩ arenda mũgĩe na intimate relationship nake. Just lift up your hand. We are going to pray together wherever you are. We are going to pray together with you in the name of Jesus. Just put that hand up. We are going to pray together in the name of Jesus. We thank you, dear Lord. We thank you, dear Father, for the lifted hearts, oh God. Niwega nĩ tondũ wa moko maya mambararetio Jehova Ngai. Matirambarario kũrĩ niĩ, matirambarario kũrĩ athuri a kanitha, matirambarario kũrĩ mũndũ o wothe, mambarario na kũrĩ we Jehova Ngai. We pray that restore them, dear Father. Restore your love in them. Restore your relationship with them, oh God. In the name of Jesus. Ambĩrĩria kũmacokanĩrĩria Mwathani. Cokanĩrĩria ngoro ciao. Cokanĩrĩria kĩrĩa kĩoetwo. Roho waku mũtheru agĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro ciao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We lift your holy name up, O Jehovah. Nagucokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũrarĩ kuo ira, ũmũthĩ rũciũ ona tene na tene. Jehova Ngai moko maya mambararĩtio na kũrĩ we. Mwathani hingia mabataro ma ngoro ciao. Mwathani ona ngoro ciao. Jehova Ngai reke Roho waku mũtheru agĩe na handũ. Namo maroho marĩa manehanda ngoro-inĩ cia andũ aku, tũkwenda kũmaingata na kũmarutũrũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nigetha gukorwo ho gwaku guthianie na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We thank you and we adore you, and it is in Jesus' name we do pray and we give thanks. Somebody shout amen. Hallelujah, hallelujah. Ninapoenda kuketi,
ningetaka kuuliza ama katikati yetu kuna mtu angetaka kupeana maisha yake kwa Mungu? Gukorwo kwa Ngai guthianagia na mundu riria wetikira Mwathani Jesu Kristo ta Mwathani na muhonokia wa ngoro yaku. The Lord is convincing you today nigetha mugie na intimate relationship na nigetha muthianie nake na nigetha gukorwo ho gwake guthianie nawe. The best thing you can do is to give your life to Jesus, is to give your life to Almighty God. We thank you, dear Lord, because you convince your people, not only today, tomorrow, and even some days to come. And it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Tupigie Yesu makofi. Nĩ thengio mũno ithe witũ Robert nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Ngai agũteithia na nĩgetha gĩtũkinyĩre. Musa akiuga hakwa niĩ mwene na andũ aya aku, no rĩrĩa ũngĩtwarana na niĩ, no rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ, na no rĩo tũngiuma harĩa tũrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ rũgendo-inĩ me werũ-inĩ na nĩgetha mathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. No mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩa mwanya, nĩ tondũ ithuĩ tũtiratũũra ihinda rĩu rĩrĩa Ngai eheraga, tũratũũra ihinda rĩrĩa twĩna Jesu Kristo Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ũhoro ũrĩa wa magagania nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũramweherera, we agatigwo oho arũgamĩte. Koguo reke twĩmenyerie gũtwarana na Ngai ũyũ Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ egũtũkinyia ikĩro mbere ona kũndũ tũtoĩ, tondũ ũhoro wa nĩ atĩ tuoya ũmũthĩ na ndagĩka ĩno tũikarĩte, tũngĩũrio thaa 8 gũgũkorwo atĩa tũtiũĩ, no Ngai nĩoĩ tũtwaranĩte nake nĩ hegũkorwo he gĩkeno, tũtwaranĩte na Jesu he gĩkeno. Mungu akubariki, Mungu akusidishie hata unapopea watu wake neno. Tũkũrũgama na igũrũ tũrĩkie gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 283. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no na mangĩingĩha twĩ makĩria matoria, nĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire na ũrĩa twĩtanĩtio nake nĩ atoririe na nĩwe Jesu. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkona, no tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesu, nĩ arĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake, tũgekena menya atĩ ndĩ mũgendi, iria gũtwĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginya kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa, niĩ nĩnduĩte itua ndũtũrĩra Jesu, ũcio wandutire mũkuru wa nduma, nĩkĩo nĩngenaga thakame-inĩ yake, ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ, tũgekena ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, iria gũtwĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginya kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa, rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, matiumaganaga Mwathani wa mwana, tondũ tũrĩa ithagu-inĩ rĩake, arĩtũhithaga gĩkeno na tha, tũgekena ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, iria gũtwĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginya kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ, matingĩtũtoria twehoka Mwathani, tondũ tũrĩa hithe ithagu-inĩ rĩake, arĩtũhe
na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Niagocwo nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. O rĩngĩ no gũtũririkania atĩ mũthenya wa kiumia gĩthomo gĩgakorwo gĩ kĩmwe. Endwa Mwathani, tũtikanoke thaa 4:30 tũkore gĩthomo nĩ gũthira kĩrathira, nĩ tondũ nĩ tũgakorwo na AGM. Koguo tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe na twerwo tũgatongorio nĩ kwaya, youth na praise team. Gĩthomo kĩu kĩnyitanĩirwo nĩ ikundi icio ithatũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani, na no tũgakena na tũkũngũiye. Mũthiĩ mũciĩ mũgĩe na ihinda rĩega rĩa njamũhũri o kũrĩa guothe mũndũ agũkorwo arĩ, no tũkĩrĩa na tũkĩnyua ke tũhoe Ngai, twĩhũge tũtikaingĩre maruga-inĩ matangĩgocithia Ngai, kana tũrĩe na tũnyue kĩndũ gĩthahu, nĩ gũkorwo gĩgĩũka gũcario twaya kũninanĩrio hamwe nakĩo. Mwathani agocwo. Nĩ tũhoe Ngai tũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩgocithia Ngai, twĩke o marĩa mangĩgocithia Ngai, nĩ tondũ gwitũ gũciarwo gwa Kristo nĩ kũmenya atĩ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ, Immanueli, Ngai ũtangĩtweterera, Ngai ũtangĩtũtiganĩria. Mwathani agocwo. Praise team, na nĩgetha tũcokie kĩrĩkanĩro firstly, na nĩgetha gĩthomo gitũ gĩgĩthirĩre harĩa twambĩrĩirie. Amen. Kei tũrũgame. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Kwa